Arĩ matukũ 59 matigaire bũrũri ũthiĩ gĩthurano-inĩ mweri wa kanana, ateti ngũrani no mathiĩte na mbere na kũriũnga ituri mwanya mwanya cia bũrũri kwĩhũrĩra marebe. Mũthenya wa ũmũthĩ ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro NASA yambire hama gĩcũa-inĩ kaunti-inĩ ya Taita Taveta harĩ mũthia wa icera rĩao rĩa thikũ ithatũ kũhaikia kura ũkana maririkana gĩathĩ-inĩ kĩa mweri wa kanana. Thabarĩ yambĩrĩirie Wundanyi kũrĩa mũtongoria wa ANC Musalia Mudavadi oire mweke ũcio gũkũmithia thirikari ya Jubilee. Kũringana na Mudavadi, thirikari ya Jubilee no thirĩ ĩrongerera bũrũri kuona kũringana nake thirĩ ũyũ ũrũgamĩire tririoni ĩmwe. Na yale ambayo mnazungumza ya unga, yale ya maziwa, yale ya kukosa dawa, mimi nawaambia haya yanatokana na ile mambo ya serikali hii kukopa kwa njia ya kiholela holela mpaka sasa ni kufata mwananchi na ushuru. Musalia no ameneirie thirikari ya Jubilee atĩ nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ mũgarũ na mendekithia ma kũgitĩra ũtambũrũkia wa mahinya, akĩgereka reri ya SGR ĩrĩa kũringana nake nĩ yahũthĩrire kĩgĩna kĩingĩ mũgarũ na ũrĩa yabatie. Mwena-inĩ wake mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ ahũrĩte gĩthũri atĩ nĩwe wathugundire tabarĩra ya gĩthomo gĩtarĩ marĩhi na ũguo Jubilee nĩ gũkobia ĩrakobia. Wao ninakuwakumbusha wakati mimi nilikuwa napambana na Raila na Kibaki 2007, mimi nilikuja na mvumo wa kusema nikichukua mamlaka watoto watasoma from pre-unit primary iwe compulsory and free, na form 1 to form 4 iwe free. Agĩtiriha icera rĩrĩ, mũrirũki wa bĩndĩ ya NASA Raila Odinga nĩaugĩte atĩ thĩna mũnene ũrĩa ũgũmĩire aikari a Taita Taveta nĩ mĩgũnda, na ũguo akauga nĩkĩo Jubilee erutanĩria kũheana taitũ makĩhũrĩra marebe. Walisema watasuluhisha mambo ya mashamba Kenya hii. Hii hapa ni Taveta, mambo ya mashamba imesuluhishwa. Tunaona pale nasema arudishe ardhi yetu. Sasa wasuluhisha ardhi yetu. Maana yake wameshindwa kutekeleza shida ya mashamba hapa Taveta. Kwa sababu na Taita kwa jumla. Mũthenya wa rũciũ ngwatanĩro ĩno ĩgathĩrĩrĩka nginya gĩcigo-inĩ kĩa Makueni kũrĩa makahagĩka kambĩini ciao gĩcigo-inĩ kĩa Mũtitũ wa Ndei na thutha ũcio mathiũrũrũke icigo-inĩ ingĩ. Ngiribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u.